Mũthia mũthia aikari a Maragua Ridge kauntĩ-inĩ ya Murang'a nĩ manyotoretwo nĩ gĩkundi gĩtarĩ gĩa gĩthirikari na njĩra ya kwenjerwo irima rĩa maĩ rĩrĩa rĩkũmahe maĩ ma kũnyua ũndũ ũmwe na ma kũrĩma. Nĩgetha marute wĩra. Aikari aya maugĩte kwa ihinda iraya makoretwo makĩgerera ihinda iritũ rĩa gwetha maĩ ma kũnyua gũkũ makiuga ũteithio ũyũ nĩ ũndũ wa bata makĩria kũrĩ o. No mage gwĩka maũndũ mo commercial no makorwo magĩ sustain na mwena wa irio. Koguo ũyũ nĩ mũrandi mwega na Rĩu ona matunda mamwe tũtonaga nĩ tũkũhota kũrĩma, tondũ gũkũ thĩna nĩ maĩ, na twĩna maĩ nĩ maũndũ maĩ nĩ uhai. Kũringana na Joshua Irũngũ, ũrĩa nĩ mũikarĩri gĩtĩ rũhonge-inĩ rwa ũramati wa maĩ bũrũri-inĩ rwa WASREB, augĩte ikinya rĩrĩ rĩgũcangĩra hanene harĩ gũkinyanĩria na kũgacĩrithia ũrĩmi na njĩra ĩgwete gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Magĩkinyĩra andũ 200 through the borehole ĩno yenjetwo gũkũ, na magũkorwo magĩteithĩka nĩgetha maĩ macio nĩ makũnyua, na maĩ macio nĩ farmers nĩ magũkorwo magĩtĩkĩrio makorwo makĩrĩma namo, onakorwo nĩ a quarter of an acre, particularly tondũ wa maũndũ megiĩ food security. Ta kũheo maĩ na tũrĩme, tũtingĩhũta na tũtingĩira ng'aragu rĩngĩ. Na nĩguo kũhũrana na thĩna wa maĩ, mũingĩ wa mwena ũyũ nĩ ũrĩtio gwĩtĩkĩra kũgethaga maĩ rĩrĩa mbura yaura nĩguo mahote kũhũrana na ng'aragu ĩrĩa ĩmagũmagĩra mahinda kwa mahinda, na makĩria rĩrĩa riũa rĩara. Korwo wĩna ta itangi rĩa maĩ, tondũ no wĩke water harvesting sahii kunaenda kunyesha, eh? Nĩ yacagũrirwo ĩ kambuni ĩmwe ya gũka gũteithĩrĩria arĩa ma affectĩtwo, na nĩ maheirwo mbeca cia gũteithia andũ kũgĩa na maĩ. Ikundi itarĩ cia gĩthirikari gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ihoetwo gũteithĩrĩria mũingĩ harĩ tabarĩra ta ici matũũra-inĩ, kuona nĩ ĩmwe ya njĩra ya ũthii wa na mbere. Nĩ tuona project ĩrĩa ĩnayo na meharĩrĩirie gũthondeka kana kũhanda mĩtĩ ya matunda ĩrĩa ĩkũhota kũmarehere mbeca cia naihenya. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.